Fururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Ithaga TV ni guthii na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ nitwacokereria gĩkũnjĩ-inĩ gĩa kerĩ ya tabarĩra ya bũrũri handũ warũma tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ririkana bũrũri handũ warũma ĩkoragwo yumagarĩtwo nĩ kambuni ya AMG Realtors, kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Yes, mũndũ witũ Gaturu tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Ta gĩkũnjĩ-inĩ kĩa mbere nĩtwagũtirĩria maũndũ meingĩ mainĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩaga mawĩra, ũndũ ũrĩa wekĩrĩirwo mũthĩ wa Jumatatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkũgutĩrĩria rĩ, ũndũ ũyũ wa kwaga mawĩra rĩ nĩguo cũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ aingĩ. Nĩ ũkũririkana kĩndũ gĩkĩ ndikana white Worldcoin nĩũhetwo mbeca? Niĩ makwa matingĩhingwo maitho ndĩroe. Ndaigĩte maitho marahingwo bata ndĩyo yaitũ. Tũkũria Kevin kana no arona. Haya, Worldcoin kuragĩtuĩka atĩ na by the way mũndũ gwĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩakorirwo akĩhũngwo mahũri mũthĩ wa gatatũ ga tarĩki 9 na nĩakorirwo akĩarĩrio agĩkĩũrio ciũria hihi andũ aya magĩũgĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũgakĩheo 7,000 ũkĩroya nĩguo tũmenye tuoe data yaku tũwĩkĩre tuoe maitho maku kaũndũ kĩrĩa kĩroywo rĩu rĩ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ ũgitĩri wa Kenya ũgitĩri wa mbeũ njĩthĩ rĩ ũkinyĩte ha na nĩ kũrĩa KICC rĩ ndikanonire kwarĩ nginya na athuri akũrũ Kaini na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bũrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bũrĩ mũndũ gwĩtwo Wanja na ndũhĩtĩtie onake minister wa communication and digital technology ũcio nĩ kuga kwaranĩria na ũthii wa na mbere rĩ Eliud Walo onake nĩ ekorire haceke makĩrũgamio nĩ ambunge na makĩũrio hihi maitho maya mũ Kenya oyũ rĩ no menya macio nĩ maũndũ very sensitive nĩ kuga no wage freedom yaku kuma ha gũthiĩ mbere na no magĩkorirwo magĩcokia ciũria no mbere ya tũrikĩire hau rĩ no twambe tuoe maoni kuma kũrĩ mũ Kenya twĩre we kana nĩoete na mbemwe na acokia twĩre ũhoro ũyũ we arawona na njĩra ihana atĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wamenya mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ ũhoro wa gũthekia mũndũ tondũ na nĩ wakĩeha mũno ona tũgĩthekaga tondũ rĩrĩ korwo nĩ wonire raini ĩrĩa yarĩtwo nĩ andũ nĩ ona nĩ kũmaka na makie you can see how serious it is or it was andũ marĩte raini gĩthemba kĩu ona ũngĩkiuga nĩ ithurano kwarĩ tondũ andũ maumĩrĩte thuraku andũ maumĩrĩte na njĩra nene mũno kũgĩra mbeca cia bure na ndũgecirie atĩ nĩ mbeca cia bure ũguo ũreciria and it can tell you atĩ there is lack of employment for young people, men and women. Ado maimerete ado aingĩ mũno. Ado akũrũ, ado ado anake airĩtu atumia. Gũtirĩ mũndũ ũtaumerete kũgĩra mbeca. But no matioĩ atĩ how risky it was. Gũkorwo atĩ ũgĩskanwo maitho maku. Nĩ gũkorwo kiuga atĩ we ndũrĩ mũndũ rĩngĩ. Tondũ rĩrĩ wakĩendia privacy yaku. We ũkĩrĩ mũndũ rĩngĩ atĩ. Atĩ ona data yo da collect yaku rĩ. Ingĩenda gũgũ control meciria maku ona ngona ũrĩa ũreciria na ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ. I can mess your life. No andũ matiramenya atĩ it is so dangerous no gwati wa ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ no thirikari onayo rĩ nĩ yagĩrĩire nĩ gũchallenge mũno nĩ ũhoro ũcio yone atĩ wagi wa mawĩra wĩku na andũ tigwĩtua maretwa it is a serious disease ĩkĩrĩte cancer ũhoro wa gũkorwo atĩ andũ ta acio maumĩrĩte gĩthemba kĩu matirĩ na mawĩra na nĩ gũkorwo kĩona atĩrĩrĩ atĩ 7,000 ona he mwanake ũmwe wathekirie akiuga atĩrĩrĩ atĩ kaba atĩ we ndarĩ na bata na kũrĩa maitho make megũtwarwo we na bata wa kũrĩa arenda kũrĩa he needs 7,000 na nĩ life is expensive now arenda amenye ũrĩa kũrĩha nyũmba ũrĩa ciana ciake ikũrĩa ũrĩa maica make megũthiĩ na mbere that's all he wants tondũ mũndũ ũcio nĩ hopeless ndarĩ na wĩra ndarĩ na nĩnakũ okĩrire ndoya rĩinũkia ki ndoya rĩhe ciana ciake ki ndoya rĩrĩhĩra ciana thukuru na ki mũndũ ũcio nĩ desperate na thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya ũhoro ũcio wĩ very serious ũndũ ũyũ gũkinya nĩ kũhanĩkana ũndũ wothe toyũ mũno makĩria toyũ kũhanĩka bũrũri-inĩ rĩ nĩ kuga harĩ na ministry iramenya ũndũ ũyũ harĩ na honge ciramenya ũndũ ũyũ tondũ ndũngĩgĩthiĩ bũrũri o wothe wambie maũndũ maku harĩ njĩra iria ũgereire nĩ kuona ta thirikari ĩtaramenyaga maũndũ maya ndũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana bũrũri o wothe thĩinĩ wa thĩ
gutari mundu uwe ati wi guku ni ona thirikari ingikorwo ati he kindu ndirakuria haha kana he kindu ndireka na hau thirikari no nginya ikorwo yui tondu thirikari iguoko kuraihu muno na ni ukuona ona andu acio mari Nairobi ti ati ro tukuga mari kundu githaka KICC haria Nairobi ngoro-ini ya bururi githe ndu gukiona makinyirite thirikari o maitho-ini mayo koguo ni andu the government was aware government agencies were aware ndungiuga ati andu acio mekaga maundu kivyao hatari na guoko kwa thirikari hau ni turoyana maitho ukaheo 7,000 iyo ni Daily Nation muthenya wa kana page 10 na ucete kuria wasingi shule na ti undu wahanika kahinda gaka wahanikire mwaka wa 2021 ona ni ta mbere tondu iria mundu gwitwo Mandago Jackson Mandago ari governor wa kuria Uasin-Gishu na ni umwe wa aria matongoririe gukorwo makira aciari aria makiri na ciana ciao ciahitukite wega makorwo makichanga mbeca aciari amwe makiendia migunda makiendia indo ciao niguo gutigirira ati ciana ciao ni cieka atia ni ciona mbeca icio niguo mathie kuria Finland magathome na batch ya bereri ya arutwo 20 matakirite 25 magituika gutoro kuria Finland tariki 14 mwezi wa kenda mwaka wa 2021 na matwaro rungu rwa Governor Mandago uria ni senator kwa ihinda riri by the way na senior officials county officials no mathie kuria ri mbeca cigituika riu ni ciambia gwika atia itiraingira uria kwagiriire na ni marutaga registration fee ya 3,500 no gutire rithiti umenyo mahirwo gutire rithiti mundu gwitwo Wanja nduhititie uhoro ucio riu ni utumukite na njira nene riu ugokorehete mbica nginyaniru kuma 2021 haria tuonire giko kiu he mucemanio uretitwo wa aciari irari mbica tungiuga itari njega aciari athuri na atumia makirira maithori nemu macangite makiria ma milioni 800 na maracoka kuga maraikarangaga makona he mbia ciarutwo no ciana ciao citirathoma hena aria mathinikiire Finland gwiciria hau niho kiuria gitu muthenya wa muthe giguka no twende kumenya cira kuma kuri we uhoro uyu urawona na njira iriku kungigakinya mbia ni ciacangwo aciari no mararira hatiri undu uri urakinyukio no maroria thirikari ya Ndagitari William Ruto ikorwo igikinyukia ikinya uhoro uyu urona kaukorwo na njira hana ati niguo andu aya mone kihonia na ciana ithomi uhoro ri ngiuga ni atiriri my friend ni ati mundu tariu ndironire mutumia umwe mwena ucio endetie mugunda wake akendia indo ciake aona mbeca citiraigana ri indu yendire itinga riake ria kurimira andu ni nigetha mbeca cigane ni undu wa mwana wake na gutiri kindu kiugwati mundu gwitwo Wanja na ni ngumwira ati thirikari iria mundu ehokete ati niyo mwihoko waku ukehoka atongoria magoka magakuhoya kura magakwira ati ni tugugwikira na maingira wabici-ini tariu muiritu ucio witagwo Masi ucio wa lecture Mandago muthenya ucio no wonire muiritu ucio uria ari na bitterness she had a lot of bitterness na ucio no umwe gatagati-ini ka arutwo aingi waragia meciria ma arutwo aingi muno and so many young people ati andu aria urehoka magukirie kana magwikira maundu na ni thirikari iria ucagurite ukamiiga hau ikugitire na ikuhe wira na ikutetere ati mundu ucio niwe urakunyarira gutiri hindu ungikoragwo ati yes ni marona mbeca ni cirarutwo akaunti-ini ciao no gutiri kindu kirathie na mbere we uigite mwihoko waku hau wetereire ati ni uguthie mukira uria ungi nigetha maica maku ukimathondeke na aciari acio makaiga mwihoko wao hari ciana ciao magacoka magatuika ati ni ma fail in fact ona muiritu ucio ni arakinyete to an extent ya kuria ndawa iria njega ya suicide ni iriku can you imagine to such an extent ati mwana ucio riu ni hopeless a graduate mundu uthomete abacio medire nginya kwa umici kuria maikaraga kuria marereirwo kuria makurire riu njire andu acio megucoka mathie haya taru kuratuika taru arutwo aya aria ni 127 nginyagia mahinda maya no metereire ida macokeria mbeca ciao kana hihi makinengero mbeca ciothe magithie na mbere na mathomo kuria Finland na ingi aria ni andu mahitukite
wega biũ first class honors na ingĩ ona by the matiri na mawĩra tarũ macetaru ũcio thaa ici akoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo saruni arutaga wĩra saruni no aciari ake nĩ marutire mbeca nyingĩ mamirioni makorwo magĩthiĩ kũrĩa na njĩra nguhĩ mũno makĩria woni waku rĩ hihi ona tarĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere haha ũguo tondũ kũrĩ arĩa matwarirwo by the way nĩguo nĩ monetio nĩ ma first batch ya mbere nĩ mwatwarwo Finland nĩ mwambia gũthoma ona tarĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere niĩ ndĩrona tarĩ oka you know just like you know kabachi ka mbere gathiĩ rĩ nĩ kahingire aya angĩ maitho no anyita akĩhana ta harĩ na kaman ke business hau gatagati tondũ rĩrĩ if it was genuine enough ona aya angĩ mangĩrĩ gũthiĩ tarĩ mũirĩtu tocio kana mwana tocio kana ona ciana iria ingĩ even I saw her friend expressing her feelings ati arendia chips rĩu mace nĩ ũmwe wa arĩa mena saruni no rĩu rĩ batch ĩyo yarĩkia gũthiĩ rĩ korwo thirikari ĩno korwo nĩ wega and if they are genuine nĩ ngwenda kũmatara ũndũ ũmwe atĩ macokerie ciana icio mbeca ciao nĩgetha andũ acio mecirie ũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ thirikari nĩ ĩkĩremetwo gũkĩmahingĩria maũndũ marĩa makĩmerĩire na aciari magakorwo mena kĩrĩro kĩingĩ mũno nĩ ũkuona ta andũ aya mabunjĩte marathukia nginya rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya tondu ndiri no ndigwiciria no ya Kenya peke yake ati no mabangite kaundu gaka uguo hihi woni waku ni uriku no korwo no meke uguo na mamatware ri it has no problem ingikorwo open enough ati ni mawe wa kiruta mbeca icio iragitio ri na ni ugukiona utheri ni ugugithie no ni uru muno gukira gukorwo ati ni urutite indo ukendia indo ciaku muciari akendia indo ciake riu ni kunyaririka aranyaririka na mwana wake ni atumanirwo ni nduma ndari kuria ngithie ndari mundu angiririra riu we are calling upon the government of Uasin Gishu and especially madago tondu mbeca icio ciarutitwo hindi ya during your term koguo ni ubatie gukorwo ugikinyira you are now the senator ni ubatie ona gukorwo ukitwara uhoro ucio senate na ukiariririo korwo mbeca icio ni ona ngo ni gukiariririo uhoro ucio wariririo at a national level ukiariririo ugikira ma county yeah we are also even calling our president Dr. William Ruto to intervene if possible nigetha kiriro gia ciana ici gikinya muthia kana akenya ni moete world coin reke tuiguaga na akenya ni moete world coin na matwire kana ho hihi ori he mundu ugate ndari na bata na maitho make akanena kiundu angiria twamugire mawoni ma akenya ni turacokereria turonire TV-ini in fact ndigwĩciria andũ a gũkũ Kagwe nĩ marakiuĩ turona TV-ini andũ nĩ marakĩheo mbia na 7,000 ti mbeca nini kũringana na ũrĩa economy hana korwo turarĩ kuona ithuĩ tũngĩrathiĩte no rĩu rĩ wagĩcoka warora kaũndũ kangĩ ũngĩheo 7,000 atĩa kũmũrĩkwo ritho tu niĩ ngona kaũndũ kau gatirĩ straight niĩ hakwa rĩ no ũngĩkĩenda kuoya mbia no rĩu ningĩ ritho wagĩtwara waneana nĩkĩ mbeca ici iratinio andũ rĩ turerwo nĩ igũcarĩrio anake aitũ kana mbeũ njĩthĩ mawĩra rĩu nĩguo turorete rĩu twetereire turorete igũrũ turore kana ũndũ ũcio nĩ ũgũkĩhinga uhoro ucio na nĩ ũtũmakĩtie mũno rona ithuĩ twakĩrigwo atĩrĩrĩ ritho rĩrĩ rĩramũrĩkwo mũndũ akarĩhwo mbeca rĩ tukarigwo ĩno nĩ biacara ya mũthemba ũrĩkũ ona ngorwo gũtukĩrĩo na mathĩna bũrũri witũ andũ aingĩ matirĩ na mawĩra yes andũ aingĩ mena wagi wa mawĩra andũ nĩ mathomire mawĩra nĩ magire no rĩu tukarigwo atĩrĩrĩ thirikari ndĩgakinya gwĩtĩkĩria rĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũthereria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ maitho maya maramũrĩkagwo nĩgetha tondũ ndarĩhwo mbeca rĩ faida yao nĩ kĩĩ kana nĩ gũkũ tũratũra tũtaramenya kwoguo hau tukona hau niĩ mawoni makwa ngona atĩrĩrĩ ta thirikari tondu maundu mau marekirwo nyumba cia thirikari nĩ magwĩte mũno handũ hanene mũno na nĩ magĩrĩirwo matũthererie wega mũno maitho maroyagwo matwarwo ku nĩgetha tũikare tũthereirwo nĩ ũndũ ũrĩkũ to maundu mau ithuĩ nĩ kũmaka tũtirĩ tũigua andũ maroywo maitho makarĩhwo na no twende tũthererio nĩ thirikari tũmenye atĩrĩrĩ thutha wa kũrĩhwo rĩ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere twĩ nduma-inĩ ũndũ ũcio tũtirĩ tũrathererwo ndĩmũhunjia ũhoro wa Ngai na ndingĩtĩkĩra kĩndũ gĩakwa o gĩothe kĩo nĩ mũndũ gĩtwarwo anywhere tondũ andũ acio nĩ ndona atĩrĩrĩ he kĩndũ mararuta maitho makaiya kana he kũndũ marendio kwa ngoma nĩ ũndũ wĩna kĩriga mũno tũtagwo na investigation cia thirikari rĩ tutiamenyire kana matirĩ maratũhe feedback ya ũrĩa mekire atĩa thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa mekire no niĩ no njũrie ũhoro wa kĩndũ kwanza kĩndũ gĩa tũhũ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ twĩciari ona mwana athi gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio ũkamenya
haria ari tondu kindu gia tuhu ri ona ngoro no weri kindu gia tuhu indo cia tuhu ititeithagia ni ndari umwe wa ndore marathiete na ndirarite raini yo thikũ ta ya keri no ndirathiaga ni undu wa undu ndirathia no mathina maria na ndi namo ndihoketie mbeca iria gukiona ciringi no igukekegura kamutu muthenya ucio ni tondu andu guku ni hatiririku ona wona kuhana uguo no kwa ngirini no wona ngirora migendo na itu ndiri kindu kiroima gikariyo itiga hihi matharu matheri tondu wacoka warora mbembe ici ciothe itiri kindu ciroima ni tuna bata iria ciothe turareheirwo nyingi cia cirari muthanga na tĩri ũtukanĩtio watuĩka wa white rĩu we ona mbembe ũraitĩrĩria na wacoka wathiĩ waikaranga wahukahukuria warora mũgũnda waku ũkona wothe nĩ mũthanga na ũrĩ o hau no mũgũnda waku ũrahaka gĩko na tũgakĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio koguo nĩ tũngĩenda ona thirikari na andũ a Bill of Standard macere matũra maya nĩgetha andũ arĩa matwenderia indo ta icio bataraitha njũru nĩgetha matige gũtuĩka a gũtunya raia a gũkũ indo ciao tondu ria mundu akwenderia kindu kiria utekwendaga kugura mundu ucio no ta muici o ta uria ungiukaga gwa muhuko waku kia hinya. Macio ni mawoni ma Kenya aria magikiuga ukira aria makioete na aria matakioete maitho matire na bata ugui oria megwika namo. Macio ni mawoni maku. Haya tugicokereria mundu gwitwo Gaturu undu mwena mugeni witu mundu gwitwo Waithaka heno undu urakorirwo kimakia no kigegia andu aingi muno makiria guku bururi-ini na undu uyu ni wekirirwo ni ukoretwo gikirirwo ngatheti-ini itiganite na muthenya wa kana ri tariki 10 page-ini ya gatatu hari ndo bahutiririo undu wigimainie na mutumia ugwitwo Lea Njeri wa ukuru wa miaka 80 kuma 82 kuma kuria mwena wa Thika mwiri wake tondu ndika tugiwa ni mwiri ka toni skeleton irakorirwo mieri kenda thutha-ini akuire tene no ena ciana actually ona ena mwana uria ni pilot na ena mwana ungi uikaraga tamita 800 hau uguo na mucii wake na kuratuika ati thutha wa DCI hogea DCI gukorwo magithie kweheria mwiri ucio nginyagia mahinda maya gutire mundu no mwe wa family uthiete ku kana uthiete mochari ukorwo makirora mwiri ucio gwiciria wanja ni undu reke twambe tuge ni undu wina magigi na ni undu wina uracora mbica taramenyeka ona no wega Waithaka hahanie gutwira kuringana na kiarona ati tondu ho marauga uyu ti undu wa mbere no igua ena mwana uraikara mita 800 hena aria mariganagia he mutumia wiho wendagia curu arauga ria muico mutumia ucio maririe na mundu wanja ni riria nyumba yake yakagwo akienderia andu aria maraka curu na kuma hau ri ni kuracokire kurakorwo na nguku makiria ma gibao cikwiriirio kuu na ngui iria cirari ciake na muno makiria ri nyumba yake irakorwo tharurukanite muno riria matigari make maroirwo na ngui Waithaka kuma hau no twende kumenya kumana na mbica yaku hihi urona tariki kirathire na mbere ukinyeria ni turona maundu ma magigi matangitaririka riboti-ini ino ya mutumia wa miaka 82 kuma Thika uri uhoro ucio ri gwiciria twina honge ona cia thirikari thiini wa matura maitu tariu uhoro wigie nyumba 10 ri gukorwo ati ni uramenya tuge mucii fulani wina andu aigana ona mundu niwe wikaraga kuo ciana ciake itire kuo ndari na mundu hau hakuhi no na hihi ona gukorwo tukiuge ena mwana wake hau hakuhi ri tariu tuge just like mita 800 ri ndona ti handu haraihu no ndoe andu aya akuru ri reke tuge ni mekwenda guikara makiroragwo ugakirora kana kuo ona muhurire thimu ona uhoro-ini wa utongoria onoko ni headman wa itura onokorwo ni kanitha-ini ndungiaga mundu kanitha-ini ciume 2-3 na ndunathie kurora kuri ari even in our society ona kanitha ni batie gukorwo intervene ndibatie gukorwo ekirite tondu angikorwo mutumia ta ucio arathia kanitha tuge wa ACK ni ubatie ta mutungatiri ukamenya ndinona mutumia ngania ndinona mushiriki ngania koguo agathie akarorwo tondu mundu ucio no akorwo arwarire nyumba no akorwo ena thina fulani no akorwo agwite hau akaga mundu wa kumuoya na ni mundu aged no na ciana ona ithuĩ nĩ tũbatie gũkorwo twĩ more concerned na aciari aitũ nĩ tũtigai kũrekereria aciari aitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa matũrerire na matũtungata ithuĩ tũtirenda kũmatungata ndiũĩ kana nĩ gũte tũtete mwerekera wa ũndũire witũ kana nĩkĩ atĩ ithuĩ tũraumagara tũgatiga aciari
ona muciari nĩ akirwo kanyumba hau kanini ka mundu wa wĩra ga kumuroraga no ti wega guikara mundu e wika taru kuringana na aria marĩtie rĩ maugĩte atĩrĩrĩ atĩ hihi ona ciana ciake ciugĩte atĩ nĩ ciagerire nginya kũmwandĩkĩra mundu wa wĩra kiuga wende kwenda renda guikara wika na hihi ũndũ tuonete rĩ andũ aya akũrũ kaingĩ nĩ andũ hihi ũkoraga nĩ megũkũgia ũkwĩra o nĩ ũkũgia ena mawatho ndirenda kiuria kĩu ndĩkĩnyitania na rĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩathundũrirwo gĩtagwo nyumba kumi nginyagia mahinda maya rĩ nyumba kumi ĩyo nĩ ũrona tarĩ harĩ ũndũ ĩteithagia kana aikarĩri itĩ icio nĩ mariganĩirwo nĩ mawĩra rĩu rĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ nyumba kumi rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrevival na njĩra nene mũno ũguo nĩ wathirire nĩ ta wathirire tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũtumia ta ũcio nĩ egũkorwo thutha after 9 months no amenya rĩu nĩ ihinda rĩigana atĩa koguo nĩ kuonania na ũhoro wa nyumba kumi kũu ndũra operate it's not operating tondũ korwo nĩ irakorirwo ĩkĩ operate mũndũ ũcio nĩ angĩrescuĩtwo no ndĩra operate no we can call to make a call kana to raise an alarm ati ũhoro wa nyumba kumi ũkorwo ũgicokereria thĩinĩ wa matũra maitũ nigetha hihi maũndũ ta macio magĩtige kumĩra hĩndĩ ĩngĩ no na mũciari no akwĩre atĩrĩrĩ ndarenda gwĩkĩrwo no we ta mwanarĩ if you insist once or twice nĩ ũkoraga mũciari ũcio nĩ etĩkĩra no ndangĩregana rita rĩmwe uge atĩ ona niĩ ndigũgwĩkĩra mami tondũ no akĩrega she's your mother you know geria kũmũtindĩka na rĩu gũkora ndagĩka ya mũico nĩ eka atĩa nĩ etĩkĩra ona cukuru ndĩrĩ kũraihu kũrĩa thomithagia ĩrĩ o hau hakuhĩ ũguo nĩ tuge thikũ ici nĩ andũ arĩa mauga nĩ hake rĩu nĩka nĩguo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ ũhoro wĩna magigi wĩna ciũria nyingĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Ithaka nĩuga no ũtũmane no ndĩrageria gwĩciria angĩkorwo niĩ mami nĩ anjĩra ndikanathiĩ kũmuona rĩ no ũngĩ mũnene rĩngĩ ingĩgĩtũma no twende kũmenya atĩrĩrĩ honge cia ũthuthuria makĩria DCI ngwĩciria andũ aingĩ kĩũria kĩnene kĩroka hau nĩ mũthuthuria ũtuĩkaga nĩ ũgwĩkwo ũgacoka gũgakirĩrĩrio ũguo ngwĩciria tondũ rĩu nĩ marauga nginya ceiling maingĩra nyũmba ĩyo nĩ maronire ceiling he handũ haronokire sturu na ceiling ĩrutanĩtio koguo na gũtirĩ kũramenyeka kana mũtumia ũcio nĩ kwĩyũraga kana nĩ kũragwo oragirwo nĩ ũhoro ũtumĩte mbica nene mũno mũndũ gwĩtwo Wanja ũrĩa tũgwĩka rĩ reke tũigue mawoni ma Akenya matwĩre kũringana na ũrĩa maiguĩte rũgano rũrũ rĩ kũringana nao rĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ha thirikari rĩngĩ ĩbatiĩ gwĩka kaũndũ tũgĩcokereria rĩ ndĩrona ta tũrorete kũinĩkĩrĩria ĩndĩ mbere ndaya twamũkĩre mawoni ma Akenya kwĩona nĩ kũrĩ macibũ na thirikari andũ arĩa ene mũtumia ũcio nĩ mambĩte makagwa tondũ wa mbere gũtigĩtuĩka maitũ nĩ egũkua ta rĩu niĩ mamu eho na akĩroretio mĩaka 90 na baba kwĩte 1978 na maitũ no ithuĩ tũtũraga nake koguo nĩ ũndũ ũrathiĩ mũndũ akamba akanyarara mũciari arĩ o mũndũ mũnyinyi amunyarara rĩu akaga kũmũrũmbũiya mũciari ndabataraga atĩ ũtindi ũkĩmũtwarĩra kĩndũ tondũ akorwo ndũrĩ abataraga ũgathi kũroraga na arĩ ho tondũ gũsurvive kũrĩa we ũkoragwo gũsurvive nĩ ũndũ wa mũciari ũcio koguo community nĩ ambĩte kagwa tondũ gũtigĩtuĩka neighbor ta rĩu kũrĩa Nyĩrĩ for example he mũndũ atigiria ahinga nyũmba rĩu gũkĩguĩka mũruke Nyĩrĩ rambĩra arũgama ihinda inene mũno gũgĩtuo no kũrakorwo nĩ kanyau kararĩkwo koguo community ĩyo nĩ ĩreciragia no anga kũrĩ mũndũ wĩitĩire kũ koguo no ũyũ rĩ nĩ kũngĩthiĩte kĩũndũ ta kĩu kuoneke maitũ ndaroneka ethwo kũmenyeke koguo community nĩyo yagũire ona rĩu akorwo nĩ wĩra wa macibu rĩu angĩ nĩ meragwo kuna nĩ hekĩkĩte ũndũ ũngĩ akoiga korwo we tiwe mwene andũ acio ndegũthi no mũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũra riboti atĩ tondũ mũndũ nĩ wanyu wagĩrĩirwo nĩ kũhũra riboti ona angĩkorwo nĩ wakora mũndũ agwĩte hao ũgathiĩ ũkahũra riboti tondũ mũndũ ũcio nĩ community na gũkũ Kenya tũtigaikaraga gĩkabira twikaraga twendete mũndũ ta ũrĩa ũngĩ wĩyendete thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ hagire connection njega ya ciari na ciana tondũ mbere rĩ mũirĩtu kana mwana ndangĩikarĩa mweri ũna mĩeri ĩrĩ atekona mũciari wake no tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ Kenya mwana imagara ũguo nĩ agire wĩra ekũinũka nake ndarĩ tigitu koguo mbia ĩrĩa arona nĩ ya kũrĩa agacoka kũmenya mamu wao nĩ akuire already mamu wao nĩte mĩeri ĩrĩkũ
no ti mahitia ma mwana ni mahitia ma bururi tondu gutire mbia mundu athie kirio na ni kuria no ti tigiti wa kuino ucio naguo nĩ ũndũ tũkĩrĩte kĩeha mũno rĩrĩa twarĩkia kuona ũndũ ũcio thĩinĩ wa mitandao nĩ tondũ mahinda marĩa ũraigua mĩeri nĩ yathira wa mbere wa gatatũ yakinya kenda nĩ haronania hena kwa kũnyitana either na andũ a mũciĩ kana ona andũ a itũũra tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ angĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ wake thutha wa ihinda rĩu rĩothe na hatirĩ ona mũndũ ona ũmwe ũrathigĩrĩria kwenda kũmenya nĩkĩ mũndũ wa gũkũ kana mwene mũtumia mwene gũkũ athire kũ. Koguo nĩ haronania harĩ na kwaga kũnyitana mũno mũno na andũ ake na second ona andũ arĩa maikaranagia itũũra-inĩ rĩu rĩao. Koguo nĩ ũndũ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno na nĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ ona gũtuĩka maũndũ mau maita maingĩ mokaga rĩrĩa mũndũ aga connection njega na andũ arĩa makuhanĩrĩirie. Ĩni kĩthĩna harĩ ũrĩ hau no tuge nĩ wathani wa matũũra ũrĩa ũkĩrutaga wĩra area ĩyo to mũtumia ũcio nĩ akĩbatiĩ ũguo araikara nĩ akĩbatiĩ gũikara akĩroragwo ũrĩa andũ manyitanagĩra itũũra kana ona kanitha. Ningĩ ona ciana ciake no ira participate handũ hau tondũ ibatiĩ kũrora mũciari wao ndakagũkorwo nĩ thĩna o wothe kana nĩ wa ndwari kana nĩ wa andũ a kĩũnũgu arĩa mangĩũka mamanangĩre kinya maciaro mao. Mũtumia ũcio no tugire arĩ na thĩna tondũ no nginya wambe wĩiguane na andũ arĩa mwĩnao itũũra mũgĩcoka rĩu gũtambũrũka hau hangĩ kana tondũ rĩu mũndũ ũrĩa tũriganĩtie nake haha rĩ rĩu nĩwe ũngĩona ndĩ na thĩna na ere ũcio no ũcio ũngĩ nĩguo na atongoria magĩcoka gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio naguo nĩ ũhoro wa kũmakania mũno tondũ ithuĩ nĩ tũkĩwĩiguĩte na gwakĩriga mũndũ mũciari wa mĩaka 90 rĩ na kũrĩa gĩikaraga nĩ itũũra rĩkĩrĩ na andũ rĩ ũhoro ũcio na ithuĩ ũgagĩtũmakia mũno na tũgakĩrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ kana nĩ gũkĩũragwo ũragĩtwo agakĩigwo kũu kana no wa mũciĩ ũcio nĩ tondũ andũ rĩ maitũũra-inĩ rĩ nĩ maikaraga makĩroranaga ona mũndũ fulani angĩaga nĩ agũthiĩ na agathiĩ agagĩcario kana akĩrorwo kũrĩa akĩrĩ. Rĩu koguo tũkoiga atĩrĩrĩ na mũciĩ ũcio kũu kwĩna nyũmba 10 kwĩna cibũ kwĩna headmen kwĩna athuri a nyũmba 10 koguo nao nĩ magwĩte mwaro nĩ magwĩte mwaro tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkuĩra nyũmba aikare mweri ũmwe nginya mĩeri 9 mũciĩ ũcio ũtarĩ wacerwo nĩ mũndũ. No ũkĩrige kana nĩ mũndũ ũkĩhana atĩa nĩ mũndũ mũrogi kana nĩ atĩa na kũratuĩka andũ o mamwe marĩ hau hakuhĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ithuĩ ũgagĩtũhe changamoto tũgakĩrigũka kũrathiĩ atĩa. Koguo rĩ nĩ kũroneka bũrũri ũyũ witũ nĩ mwena wa ũgitĩri rĩ security nĩ ĩrathiĩ ĩgwĩte mũno. Tũngĩũria thirikari ĩgerie gũtũrorera maũndũ mau nĩgetha gũtige gwĩcokera maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Tigwĩcia no ikare ihinda rĩu rĩothe ũtekwaria na mũciari ona kana gũthi kũmũrora. Ndeiguĩte TV-inĩ makiuga atĩ mũriũ wake ũmwe nĩ amũtũmagĩra mbia rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ona amũtũmĩra ende kũmũhũrĩra thimũ amũrie mamu nĩ wona kĩndũ. Rĩu ningĩ ũgakĩona handũ hau rĩ mũtumia ũcio he ũndũ hatarathiĩ straight ona kũringana na ciana ona ningĩ arĩa makĩrigicanĩirie nake tondũ wa rĩrĩ ũkũnina mweri ũmwe ĩrĩ rĩ na gũtirĩ mũndũ ũingĩra ngĩti ĩyo rĩ nĩ ũkuona hau hatirĩ na ũtheri no ũkorirwo nĩ imba matiranyitana wega no ũkorirwo hena gathĩna hamwe nginya andũ a itũũra hamwe na ciana ciake. Ũndũ ũyũ tondũ no tũrathiĩ na mbere na tũkĩũiguaga ona marendio-inĩ nginya ma TV-inĩ rĩ haha nĩ gũratuĩka kũrĩ andũ mahũrire mbica na ona thirikari maũndũ maingĩ rĩ thĩinĩ wa security rĩ nĩ thigari ĩtuĩkĩre security kũringana na ũrĩa kwagĩrĩ na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ andũ ta acio ũguo nĩo mahũraga mbica rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meanswerable. No korwo kĩiguĩra mawoni ma Kenya magĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na hihi gũtiganĩrio kwa aciari matũũra-inĩ nĩ amu mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩke tuge nĩ mariganĩirwo nĩ aciari ao mũndũ gwĩtwo gatũrũ na hihi ũgakĩriganĩrwo atĩ mbeca iria anakĩhũthĩra gũkũrera gũkinyĩte rĩ ũkariganĩrwo atĩ we nĩwe tiga nĩwe ndũngĩkinyĩte hau mũndũ gwĩtwo Wanja. Na ũrĩa tũgwĩka mũndũ gwĩtwo Wanja tondũ nĩ kũinĩkĩrĩra tũrorete kũinĩkĩrĩra rĩ nĩ tũkũhewa ithaka kanya akorwo agĩtugĩra ũhoro acoke agĩithia andũ maigana ũna na hihi no atwĩre kaũndũ kĩagĩmainie na mwena ũyũ tumĩte tũkĩinĩkĩrĩria nĩguo maũndũ makinyanĩre na tũkĩinĩkĩrĩria ngũgweta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ o tũkĩrĩkagĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ nĩ kũrĩ na kũndũ andũ akũrũ makĩroragĩrwo magĩtwaragwo magakĩrorerwo ona thĩinĩ wa mĩciĩ
kiasi-inĩ icio nĩ tũkwenda aciari acio magatungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na na hau nĩho kĩrathimo kiumaga andũ mateng'eranagia na indo no matimenyaga bata wa kĩrathimo na kĩrathimo kiumaga kũrĩ andũ acio wenda maũndũ maku magĩre gũkũ thĩ ugakorwo ũgĩtungata aciari arĩa magĩgũciarĩte na magĩgũkũrera nĩ ngĩrĩkĩrĩria kuga atĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ itũra rĩega na nĩ itũra productive na nĩ itũra gũkũ ũngĩrora around nĩ ũkuona ũrĩmi wa nyeni nĩ ũrĩmĩtwo na njĩra nene mũno nĩ tũrĩmĩte mbembe nĩ tũrĩmĩte ng'ombe nĩ tũrĩmĩte ma avocado nĩ gũkoretwo nĩ itũra rĩega na twĩna mũtitũ haha wa thirikari koguo uhoro wa mbura gũkũ nĩ koragwo ĩgĩturĩra wega na njĩra njega na karĩera ũrĩa no wakĩigua it's not that hot it's not that cold kaĩ hau gatagatĩ-inĩ ũtingĩaga tũmĩgũnda ũngĩũrũra gũkũ rĩ nĩ ũkuona tũmĩgũnda nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩ productive nĩ ũkuona na reke tuge ta 1.2 700 rĩu ndangĩrĩkia nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa me kũrĩa Magina my father mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wĩtagwo Danson Waithaka nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno na my sister kũrĩa Saudi Arabia Grace Jerry na my brother Kariuki na Ndũgũ na Peter my aunt Virginia nĩ my aunt nyendete mũno wĩtagwo Virginia na Wanjirũ my aunt na andũ maingĩ othe gĩcagi gĩothe gĩa Kĩnjabi nĩ ndamageithia mũno na ndemere gũkũ gwa Ithaga TV nĩkuo mũciĩ wa Kenya ona niĩ nĩ ndakena mũno na thutha-inĩ mũtheri nĩ ndaigua kĩrathimo kĩrethwo na mũciĩ nĩngũkorwo ngĩhũrĩra mũkũrũ na cũcũ ndimũ menye ũrĩa maikaire nĩ ndaigua maũndũ mathĩ methagwo na kĩrathimo rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri nĩ ndakena mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Wanja mbere ya tũingatĩtwo rĩ na ng'ondu icio cirekereirio ciũke citũingate haha no tugire kuga nĩ ũndũ wa bata ũrenda kuga haya rĩu mwĩroreri wa Ithaga TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra Gaturumo tabarĩra ya bũrũri handũ warũma nĩ twakena na twacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo wakorwo twanĩte hamwe na ithuĩ ririkana tugaga tabarĩra ya bũrũri handũ warũma tũtiendaga maũndũ ma thuti kana tugaga atĩrĩrĩ ndienda tugaga atĩrĩrĩ mũthĩ maũndũ marĩa tuonete gũkũ tugaga atĩ twendaga gũthi kũrĩa icagi-inĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na Mũkenya agatwĩra hihi maũndũ marĩa maramũhutia na marĩa marahutia jeshi na atumia na airĩtu arĩa aranĩirie nao hau ũguo tũgatigĩra twakorwo tũkigua kuma kũrĩ we na nĩkĩo ithuĩ tũkaga kũrĩ we na tũtiendaga ũke kũrĩ ithuĩ tũgũka kũrĩ we ũguo we ũngĩenda twĩke tabarĩra ĩno gwaku mũciĩ nona tũkaga na indo ciothe twĩna metha itũ ikombe citũ gacai no tukaga ũguo no wega ũkorwo ũkĩranĩria hamwe na ithuĩ no twĩre ũkĩenda gũke twaku no tũgũka namba no ĩyo ya Ithaga TV 0797440000 ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ ririkana tabarĩra ya bũrũri handũ warũma ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors gwĩraga wĩigithie tĩri-inĩ gũkũ ũma na waragania nĩ mũingĩ nĩ amu maũndũ nĩ mega na nĩ mabacĩrĩre o wega no ũkorwo ũkĩmacerera wabici-inĩ yao harĩa AMG Center barabara-inĩ ya Thika Road mwena wa Roasters hakuhĩ na Mountain Mall kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo yao ũtuĩke wa kũmaceka na indo-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria wone gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ na wone gũtirĩ kambuni ĩngĩ njega ĩngĩkwenderia mũgũnda wĩigue wĩiganĩire ta kambuni ya AMG Realtors niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui o nginyagia mũthenya ũngĩ bye bye. bũrũri handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgi.